Kaingĩ na kaingĩ matua mangĩ mũndũ atuaga ndatuaga nĩ kwenda kwa ngoro yake ona kana kwagana, ĩndĩ nĩ gwĩkora kumana na ũritũ wa mũtũrĩre ũrĩa ũhatagĩrĩria mũikarĩre wa mũndũ kĩũmbe. Itua rĩa jeshi ya nduthi kũhũthĩra gas handũ ha maguta ona makĩmenyaga ũgwati ũrĩa ĩkuĩte to itua tu, ĩndĩ nĩ itua rĩkuĩte thogora mũnene amu ĩrĩaga na mbugi ona kũrĩ ũgwati. Ici nĩ ng'ano cia nduthi. Mũtũngi wa gas wa kiro 3, baibũ, regulator na gaburaita nĩcio iragithia atwarithia a nduthi toro makĩenda kũgarũrĩra kuma ũhũthĩri wa nduthi cia maguta na kũiyũkia ũhũthĩri wa gas kumana na thogora wamo ũrĩa ũtenderetie kĩrĩma gĩa ithũkũma rĩao. Ndambire ngĩthiĩ ngĩgũra kagas karĩa kanini, ndakagũrire 2400, ngĩcoka ngĩgũra regulator ya ciringi 500, ngĩcoka ũcoke ũgũre he mũberethi ũyũ wa gũthiĩ harĩa gaburaita-inĩ, ũcio ũkagũra ciringi 200, ũgacoka gaburaita, rĩu kĩrĩa kĩna goro mũno rĩ nĩ gaburaita, kaumaga 15,000, so cost ya mbeca icio ciothe almost yoka kĩndũ 30,000. Na rĩu maũndũ maya mekuo nĩ magĩtũhatĩrĩirie mũno mũno ĩ, tondũ ta rĩu maguta maya nĩ ma ciringi 100, na itangi nĩ rĩa rita 11 hakuhĩ 12. Rĩu ũkĩnjĩre atĩrĩrĩ, tũmaguta tũtũ ona wekĩra itangi igana rĩrĩ rĩmwe rĩ, mũthii wa amboni arĩhaga ciringi 70, arauga nĩ ciringi 70, na rĩu tũmaguta tũtũ rĩ, na nĩ kilomita 4 na kĩndũ. Tũtiratigithĩria kuga kana kwĩra thirikari ĩgerie kũgũithia maguta maya o ũrĩa kwahoteka, marĩ igũrũ mũno nginya spare ciayo ciĩ igũrũ mũno, ĩkĩgũithagia indo cia helicopter ona cia nduthi ĩgũithie. Thutha wa mathogora ma maguta kwambatĩra na mũtũrĩre kũritũhĩra aingĩ, atwarithia a nduthi nĩ mathugundĩte njĩra ingĩ cia gwĩtigĩria ciringi. Na mwena wa Mũiga kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ nĩ kũmwe gwa kũrĩa jeshi ya nduthi ĩiyũkĩtie ũhũthĩri wa gas ũkuui-inĩ wao. Ngĩciria no hote gwĩkĩra gas ta ĩno at least mahote gũteithania maguta na gas nyone kana hihi nĩ nguona kĩndũ gĩa gũteithĩka. No mũico ndacokire kuona hihi na kaba gwĩkĩra ngasi gũkĩra kũthiĩ na maguta. Niĩ hũthagĩra ngasi handũ ha betũrũ, tondũ niĩ ndonire kaba kũhũthĩra ngasi tondũ wekĩra betũrũ rĩ, kanyamũ gaka getagwo kangasi rĩ, gathiaga wiki ĩmwe. Harĩ wiki ĩmwe ũgaka refill na ciringi 500. No betũrũ ũrekĩraga 500 o mũthenya, icio nĩ 3500. 3500 ũkaruta 500 ma kũ refill, kanyamũ gaka nĩwona karagũtigĩria ciringi 3000. Ĩyo nĩ bainda ĩrĩa karagũtigĩria. So nĩkĩo hũthagĩra gaka, ngona nĩ wega hũthĩre gaka handũ ha maguta tondũ maguta namo nĩ magĩire goro mũno. Imefika mahali tukaona watu wanatumia kitu kama gas ambayo wameona ni cheap kidogo, na gas nayo ni expensive. Hiyo mtungi ni expensive, kujaziwa gas ni expensive. Na sisi pia tumetoka na kuna tumefanya utafiti sisi kama watu wa bike wengine tumefanya utafiti. Sasa hivi tunatumia koko, unaona? Yeah. Hii mafuta ya koko. Mafuta ya koko ukiweka lita 2 na uchanganye petroli lita 2 unapata unatoboa. Ona gũtuĩka marakinyanĩria ũthundũri ũyũ matarĩ na ũgĩ mũiganu ũwĩgiĩ, nĩ moĩ wega nĩ ũgwati kũrĩ o na athii arĩa makuaga, ĩndĩ matirĩ na wĩki amu nĩ kũritũ. Hiyo sasa si hatujui, kesi baadaye. Yeah. Kesi baadaye. Bora tupate riziki yetu ya siku. Ramĩkĩra ũguo jua kali tondũ tũtirĩ na knowledge ĩyo ya gwĩkĩra ya kũhota kũmĩkĩra ta maguta ĩkorwo ĩkĩnyua direct, no nginya ũhinge na ũhingũrĩre o we mwenyewe nĩ ũkũhota kwĩ balance ĩra gas ũrĩa ũkũmĩkĩra kũringana na ũrĩa ũrenda gũthiĩ. Thirikari ĩtũtirĩinĩre andũ mangĩtwĩkagĩrĩra gas ici, tondũ rĩu nĩwona rĩu twathiĩ gwĩkĩra rĩ, ningĩ marauga nĩ igũtũribũra, koguo rĩu citiĩtĩkĩrĩtio, yani ti kĩndũ yani kĩhetũkĩire process ĩrĩa njagĩrĩru. Ingĩkĩra maguta rita ĩmwe harĩ mũthenya rĩ, nĩ ndĩrahota ndĩrahota gũthiĩ kilomita 102 harĩ rita ĩrĩa ĩmwe ya maguta nginyitithanĩtie na gas, koguo nĩ nguona nĩ gas nĩ ĩrateithĩrĩria hanene na ndĩgũgĩthira na ihenya. Ĩ hihi nduthi ici ituragwo atĩa nĩguo kũhũthĩra gas handũ ha maguta? Kanyamũ gaka wambaga ũgathiĩ ũgetha gas cooker, ũgacoka ũgetha ka burner original ũgagekĩra, wagekĩra rĩ, ũgacoka ũgetha kaburaita, he kaburaita gekĩragwo ka gas, ũgagekĩra hau ũgetha bundi original. Harĩ rĩu wakwa aumire o Nairobi agĩũka akĩnjĩkĩrĩra gũkũ, ti andũ renja renja. Acihũthĩri Marauga thengia ya kũhonokia mbeca nĩ imahingũrĩire mũrango ũngĩ wa ũthuthuria ũrĩa ũbatiĩ gwĩkwo nĩguo atwarithia manjĩrĩrie kũhũthĩra nduthi cia gas matarĩ na wagagu. No twende tũteithio hau ha kũ balance maguta ũrĩa magũkorwo makĩingĩra thĩinĩ wa injini wĩ ũtakũhũthĩra mechanical, yani ũkorwo nĩyo ĩrethu ĩre ĩre balance maguta ya gasi ta ũrĩa ĩheaga maguta. Ũrĩa ingĩra thirikari no ĩhote gũtwĩnia andũ aya mauma university mahote kũhũthagĩra nyamũ ici kana ikiuma kĩganda-inĩ igoka cirĩ na ngasi handũ ha kũhũthĩra maguta. Mothe kenda 10 nĩ atĩ ũyũ no ũthundũri o ta ũrĩa ũngĩ, no ũma wa ũhoro nĩ atĩ no ũkorwo ũkuĩte ũgwati mũnene ũrĩa niĩ nawe tũngĩkorwo tũtakuona. Rĩu koguo nginya mĩciĩ rĩ, mĩciĩ gũtirĩ thayũ tondũ rĩu nĩ gũthũkĩte biũ. Ng'ano cia nduthi kuma Mũiga kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, njĩtagwo Julius Karĩithi wa Mũrĩmo.